Sauti Garissa. Gĩcigo kĩa North Eastern nĩ kĩmwe kĩa icigo iria igomeirwo nĩ thĩna wa ũgitĩri kumana na tharĩkĩra cia Al-Shabaab arĩa matharĩkagĩra nginya mathukuru na kũraga arutani arĩa mataimĩte mwena ũyũ. Mweri mũhĩtũku arutani 3,000 arĩa mataimĩte mwena ũyũ nĩ merĩga gũthamio kũthaitĩra mĩoyo yao kuma kaunti-inĩ ya Wajir, Garissa na Mandera, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Inasema Teachers Service Commission shall provide teachers everywhere in Kenya. Does it say minus North Eastern? Hakuna hiyo sheria. Tunataka Prime Minister anasikia na viongozi wengine wanasikia. Tunataka hiyo sheria itimizwe bila hata kubadilisha koma. Wanafunzi wetu katika mkoa kaskazini mashariki, Mandera, Wajir, Garissa hawako kusoma, wako nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa walimu. Nataka kuomba, hakuna usawa, hakuna building bridges kama watoto wetu wako nyumbani na ni watoto wako. Nataka kuuliza ndugu yetu His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, tafadhali ushare na sisi hiyo shida ya wanafunzi. Ũmũthĩ makĩarĩ mũcemanio-inĩ wa BBI mwena wa Garissa, matongoretio nĩ mũtongoria wa ODM nĩwe Raila Odinga na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩ moririe thirikari kũrora ũndũ ũyũ amu ciana nyingĩ irĩ mĩciĩ nĩ wagi wa arutani mathukuru-inĩ mao. Hakuna kitu mbaya, kitu inochungu zaidi, watoto wanakwenda kwa shule na hakuna walimu. Nakwenda kwa darasa wanakaa na hakuna walimu. Hii ni maneno ya kusikitisha mpaka tupate suluhu. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri na no mũmbunge mwena wa Garissa nĩ oigĩte kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani na minista wa gĩthomo nĩ magĩrĩirwo nĩ mekinyie bunge-inĩ gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũthaitĩra ũndũ ũyũ. Watu wa Garissa, Marsabit na Mandera wameongea, wameropoka, wamekohoa, wametoa makamasi yote, sio? Ukinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na woyani wa igana kwa igana mathukuru-inĩ ma secondary mwena ũyũ nĩ ũhotomete nĩ wagi wa arutani, ũndũ ũrĩa marauga matingĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere. Gũthamio kwa arutani aya kumanĩte na ciĩko cia Al-Shabaab gũtharĩkĩra arutani arĩa mataimĩte mwena ũyũ na rĩti rita rĩa mbere, amu ona mwaka wa 2018 nĩ kwarĩ na thama ya arutani mwena ũyũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ota ici. Reportera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wajiko.